Kigooco.
Cheza. Ziki kwari. Wapishangu kwa Yesu jamani. Shangwe na vigere. We. Twana badi goko. No,
gotire kwarete no no ai moro ni wetekaniria nani we ukatwambe tukuonanie we agoko githongori mwathani aterere thauti ni yaku Nakwa. we riu Ne ngai konyenda. you are doing very well I thank God. Luce nganga Ndio. taikira microphone ha na ni muini by the way wow no we need to ndaiguire rwimbo rwake taruhutie Matigire matothika negutuke makiriganirwo atetwo mbeo teri watunungerera tugikunoka na matire metekia atetwo mbeo mbeo ya Ngai ndiumaga mbeo ya Ngai ndioaga mbeo ya Ngai ndesinagwane mbeo ya Ngai etoragio no Ngai ate matigire makuthika nigetha huke uguka kinungirirwo ni tiri Sokera hau ringi ha mbeu matigire matothika neguo tuhuke makiriganirwo atetware mbeu teri watunungerera tugikunoka na matire metekia atetwe mbeu mbeu ya Ngai ndiomaga mbeu ya Ngai ndioaga mbeu ya Ngai ndesinagwo nĩyo mbeu ya Ngai etoragio no Ngai matigire etoragio no Ngai koja igua hau matigire matuthika nigetha tuhuke makioya tiri magituigirira na kiugo kiugaga atiriri mbegu itagwa the igire tiri ni ikue ndengikunuka kuguo goca Ngai hindi rorathikwo hindi andu maroya tiri makauga riu ni ariganira makahanda nginya mahua makauga we ni wathira no thutha wa ihinda ni ukunungirirwo kwanja kenera muno ria maracimburia makari manene tondu niguo mirie gukorwo sawa uyu ni kanitha uriku twitago kanitha tuthoma kanitha wa Faith Christian na ni tutiganite twi andu matiganite kanitha-ini tari mukuri ndu wagaru mugacoka mukongana mugatuika gikundi kimwe ni tuhunjagia kuria stage tugicamania tukinyitana nigetha tuhunjirie ngoro cia drivers na makanga aria matathiaga makanitha to maturia matithiaga kanitha tumaragirie nigetha onao makaigua no mendetwo ni Ngai hau niho twanyitanire tukigia na bandi ino ngimitongoria kimera tunyitane tuinagire Ngai tukinyitagirira ngoro cia andu acio koguo na mundu angimwita handu muthimukaine igongona-ini ni muthiaga ne tothiaga wega biu to iki taru rucio tugathie kuria murunyu wa cucu wa mukimo na by fire by force ura ku ni ugakinya kuo nigetha guthithie kigoco koguo ringi gubatara riu no twarie na mukurino ni tiresara ora riu eza Juda riu ri he mundu angenia muno ha no atwira ritwa Ruce njitagwo Ruce wa Ng'ang'a Ruce wa Ng'ang'a thengio muno hena mwanake ungi watukenia muno haria mwanake uyu eka kiundu ndonete miaka ta 8 mihituku arabu koinaga na niaguthakaga kinanda no ndakumenyaga niaronwo TV-ini hindi ria athituka ekora TV-ini ambia kura uthiaku na no reje to tabo twire atiriri nima ati andu a keyboard matihothaga kanitha ni hothaga wetagwo te Njitagwo Dani wa keyboard kana Daniel wa Jema ni arathaka atiriri ndumiriri ria nyandikirwo cirie keyboard iyo gwiciria nicio ndumiriri nyingi muno nicio citongoretie igitwarana hamwe na cia madamu uguo Ruci ni muraina wega muno back up very well kuma mwanake uyu muthungu wi haha ni muraruta wira mwega muno mukurino mukinyire urakinya ikinyane rakenia andu aingi that is excellent na nginya keyboard ena nginya ufa ena ufa mukurino aina twamunyitira na fast flow anyway leke ngure muroni wa Kameme TV eno etagwo Juda live band matogoretio ne Luce Ng'ang'a na Tresoro wa mukurino na marato twarithia kigoco otuko muthu tirenda maundu maingi ni kunengera Ngai ugoci na kumutia na tondu na mugambi Sesmone guku na ndiramenya na mamuo emitambo-ini na nirathikiriria no ngumugeithia Madam Eunice ndagika itare kuraihu tukomba guikiria tuikiria umenye rwimbo ruru no guthi na mbere na guthereruka kana gutheruka guku studio na koguo ndukae guthie haraihu ndukae kwehera mitambo-ini ni amu maundu na timaringithie bandi itu yambe ihuru ni karuhu hanini twi
icoke. Imameme hulega thigino. Yes. We'll be right back after this break. Tunaenda hivi tunakaa. Kabisa. Yeah. Na yes, muhuje naroka. Pastor Mwirole kuma Theka. Yes. Yuko ndani kutoka Maranatha.